Okay, kugo karibu sana. Turathi na mbere na tabarira ya Kimuri ni session ya Inoro TV. Hoini mu kana rucini rwa mothe mundu ni atukanagia radio. Atukania radio na TV, but rucini rwa mothe turathi na mbere na kwa area ndo igi matrimonial law na property ni kuga atia. Na arua ati uyo ugati ndemutumia ndekite hiki wa kanitha muthuri akirehe wana tugitigana ngihika ringi no heo divorce na muthuri ucio angirega guka gusaina ri guthiaga atia tamwetu na arua scenario watuhe actually mutumia tocio niguo ngukwira atiri andu meciragia ati ndiratwarira mundu maratathi ma divorce okay asaine tutigane watho witu nduhana uguo no muhaka tuthie igotini na tufuate turumirire ga process kau gothe nderethera no riu ri ugifaira divorce nduthiaga igotini tu kauga ndenda tutigane no muhaka uheane itumi urenda mutigane niki either mundu ni akuhuraga kiria twita cruelty na physical abuse kana mundu uyu ni aumire agithie desertion ni mundu aumire agithie miake kwa kahinda ka miaka 3 na ndumenyaga mundu ukani agacoka kana kuria athire kana mundu ni ara kuma ngwataniro ya kihiko niyo twita conjugal rights ni hari no muhaka uheane itumi kana kindu twitaga irretrievable breakdown ya kihiko ati ni hari atukinyanitie na mundu tutingiikarania wakiti ni akuga haha ndimuona ngarakara ona ndaruga ndariaga ona tutingi ikara thi twariririe horo wa ciana ni ndirenda mwana thie cukuru ino uyu arenda mwana thie cukuru ino meciria maitu hatiri handu mangicemania riu mutumia uyu ri nima no muthuri ni akirehire wana quote and quote niki muthuri ekire mutumia no athie igotini auge arenda divorce niki tondu muthuri ni ekire uri ekire nake muthuri oke auge atiriri ni ndirenda divorce on the ground ya desertion na infidelity tondu one mutumia akwa ni aumire agithie makiria ma miaka 3 ndimenya kuri athire 2 jigua ikaraga na muthuri ungi ni muthuri ndeguka kuga ni wahikire eguga jigua agaikaraga na muthuri ungi yo ni infidelity uguo muthuri ona akeguka na ki na grounds ciake auge ona nie ni ndirenda kihiko giki gitu gitigithanio no gitigithanio ni undu wa mitugo yao ya mutumia uyu yes atiriri koguo mundu akigira thini wa kihiko-ini kana ake divorce akorwo kimene mari nunganira na wakiri to muhaka ndirito kwira to muhaka tondu ari ndio ithajari na nyina jari bari hapo miaka 36 and counting nacio ndirona magitigana ndiko tugatire tondu gutikire mundu igira kihiko-ini kau true no kwa andu no wambiriria kwihariria gutigana no ginya muriona na wakiri ha no muhaka actually ni njira mundu tanafaira divorce abothi kwi wakiri either kwandikire legal opinion umuhe rugano rwaku akuhe legal opinion kana uthie consultation uthie uhe wakiri of course ni ukurihira consultation uhe wakiri rugano rwaku akwire nima nitugufaira divorce tondu muthuri waku ni ekite no wikare ukimenyaga nake no keigotini auge ona we ni wekire atia ni wekire no uguo ugifaira divorce abothi kwi wakiri mwaranirie nigetha uhe nigetha uthie wi mundu informed ugere gaciro kimenyaga gacira gaka gakoragwo gatari u handu ha gutengera ni ufairire divorce na niwe waumire gwaku no githii ukihika uguo muthuri waku agoka arehe kindu gitagwo infidelity ta ground ya divorce ati we ni waumire gwaku na wari muhiku ugithii guikara na mundu ungi yes mushiri tatikeria ni ndekite hiki wa kanitha no kiko kiari bara na mudume agakiuga mudume komana any skirt wearer ginya kurepu my daughter when she was barely 10 years nilika kiko ine for over 20 years but aliwa secretary wake agituma mikora tukirutwo from our matrimonial home please advise tukokwa rental for the last 8 years now first of all matrimonial home ni ale homo tumia oge aya merento one it's sorry no do oiguo wahanikire riu ungimeona uria njugire ungiona ni murajia guthukania na mundu uthiaga kwi igoti riria etagwo igoti riria under the protection against domestic violence igoti riu ri rigiragiriria maundu maigana ona undu wa mbere wendo kuigatwo from matrimonial home undu wa keri
mundu uyu ri ndeguka kumuhurira kou na ndeko interfere na ciana ni tango ukegita tondu uramenya nima ni murathie through the process ya divorce kana mutirahota gutwarana wega riu we ni undu wa ku safeguard kana kuigitira ukamba gukorwo na court order iria irago protect agigithie a break court order iria ri igoti ni rikumunyita ni undu wa contempt of court order tondu igoti ni riugire we ndwagirire gukuhiriria nyumba ino wakeri ndwagirire ona kumutumira message ino uramenya kindu kimwe gitumaga andu ugathie igoti ria protection ni message abusive messages from either party ginya ciana riu wona wathie waheo protection iria ri ni guguteithiriria so icon mahikite uhiki wa kanitha na nima mundu ungi ni arehe mutumia ungi so the second person ti mutumia palo ti mutumia kiwatho na riu akomekite uhiki wa kanitha ri ye no mutumia na no ahote gufuatirira riu undu wa mbere kindu matrimonial property ithiaga na divorce first of all abe a file divorce ego file divorce ground cia file divorce ni iriko hena violence na desertion ana heo divorce a file divorce afuatirire matrimonial property indo iria mari nacio hamwe na indo iria moete me hamwe heo ndumwe matrimonial property watho ugaga hena kindu gitagwo equality of parties mutumia na muthuri watho waciumaga matrimonial property ri mwina right iganaine na riu nundu ako mwina right iganaine ri muthuri kana mutumia ndwagirire kwendia kulease kuheana ta gift kana kweka o undu wothe na matrimonial property otari na consent ya mundu uri ungi uguo ri it is illegal kudeal na matrimonial property as if it is your personal property utekuigwa mundu uri ungi consent yake tondu indo ici muonete mwi hamwe ukiuga ni kurehe mundu ungi ri the assumption no ikoro urenda kumulease kana urenda kwendia no nginya hakorwo na kindu gitagwo consent na riu ungirora ta watho wa kwendia migunda kana kugura hena kindu gitagwo spousal consent consent ya mutumia tondu watho waciumaga indo iria ciothe murendia mwi hamwe ni indo cia matrimonial property no ikorwo ni ciake na ti muhiku ndarakibatara consent icio ndarabatara consent guikarania ndarabatara consent guikarania bado ndarabatara consent okay hena na ingenda kugweta undu horo wa ciana wina mwana na mundu jenga na Ndereti na thuri aria maratwirorera ungigia mwana na mundu either ni mutumia waku kana ti mutumia waku watho ugaga you have kindu gitagwo parental responsibility no wega hau ndaithu tukurungena gikuyu riu tinanie na njeka uga ndiraheana muhiano no le mundu ya kwina ndu kuicia no mahikania na makagia ciana itiku ungigia ciana mwana na mundu either ni muhikanetie kana mutihikanetie watho mashira ma ciana ri watho nduraga kana we mutumia kando ni mutumia uraga we ni weithe kana we ti weithe akorwo weithe wagire ku provide ko ni mutino na diendaga ona korwo ndwendaga ngani aridi ndendaga ona korwo ndwendaga mwana ni oka igoti ritiroraga okire atia mwana ni oka no ni agikorwo mwana no ikorwo ni ndathitwo no ikorwo ndigũthitwo guguikara oguo to nginya uthitwo cira hindu gitagwo Children's Act kana watho wa ciana ugaga parental responsibility ni ya muthuri na mutumia ithe na nyina wa mwana mundu athia igoti-ini nundu wa riri tondu muthuri ni ararega ku provide no akone ara provide ri to nginya uthi igoti-ini teke tukurie kiuria giki yongioya maguru woyo ni mundu mionge nie ne ngorara ciana ciekwa mundu mionge ona ko ciari ciakwa riu ri hau he undu hathiaga ungikorwo mutumia ni athie ena ciana na ni ahika kundu kungi muthuri ucio kou ahika ri hena kindu gitagwo acquired parental responsibility muthuri ucio no ugi atire nie ni ndagwitikira na ciana ciaku ngombe na kamukwa ni ndetikira
na nĩ arĩ ci providagira nĩ arĩ ciheaga kila kĩndũ no na kũngĩgakinya arege ciana ici cina ithe mutumia ũcio agakora ithe angĩkua ekwa jambe ore agĩthikwo kũ mutumia ũcio mutumia ciana angĩkorwo nĩ ũhikĩte na we nĩ wauga nĩ wetĩkĩra ciana icio nĩ ũraci providera watho wa inheritance hena watho wĩtagwo Law of Succession Act ugaga mwana nĩ ũndũ ũrĩa nĩ mwana ũrĩa we waku ĩciarĩire kana mwana ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũ providera ũguo ciana icio rĩ nĩ wacioire no gĩtĩkĩra nĩ ciana ciaku ona ko wetiwe waciciarire nĩ cigagaya kuma kũrĩ we ndoria tau kwa mũhiano mutumia nĩ mwahikania na nĩ athiĩ na arĩ thĩinĩ wa kĩhiko ta kĩu kana angĩgwa no mama nĩ gũkua no batie gũthika mutumia ũcio agĩkorwo nĩ mwahikanĩtie kana nĩ wamũracĩirie kana mwaciarĩte ciana nake we no batie kũmũthika maũndũ ma gũthikana mostly ũroraga nĩ hena culture hena issue ya culture tondũ ngĩrora Agĩkũyũ hena ũrĩa mabuatagĩrĩra ũngĩthiĩ kwĩ agĩthii na nĩ aratakwa mũno hena ũrĩa mabuatagĩrĩra akamba hena ũrĩa mabuatagĩrĩra rĩngĩ makara nĩ wagũranĩte kana ndwagũranĩte we kana makarora maũndũ hena maũndũ mangĩ maroragwo wakorwo nĩ gũthikana igoti at least nĩ rĩheaga chance na watho nĩ wĩtĩkĩrĩte the customs na tradition cia ndũrĩ igoti rĩticihinyagĩrĩria aikorwo nyũ mugaga mutumia agĩkua tahikĩte agĩrĩe gũthikwo gwitũ igoti rĩtikuga ndũgathikane unless hena reason ĩrĩa gũtũma ũguo ndũkenderee kana aikorwo watho wanyu ũrĩa wa ũndũire ugaga mũndũ angĩkua hikĩte agĩrĩe gũthikwo kwa nyina kana kwa ithe na hatirĩ mũndũ wĩna thĩna naguo noguo kwenderea igoti most rĩrĩa ũkaga harĩa haoka thĩna dispute of any nature no ko hatirĩ na dispute ona tuge nĩ wakua na nĩ twaiguana ũrĩa tũkũgana igoti rĩtikũingĩrĩra nĩ wagĩa ciana na nja na nĩ wetĩkĩra gũcirũgamĩrĩra igoti rĩtikũingĩranĩra nĩ twatigana nĩ tweka divorce na twetĩkanĩra nyũmba ĩno nĩwe ũkuoya ĩno nĩ niĩ nguoya na twandĩkanĩra ndũgũtinda ũgĩthiĩ igoti rĩa matrimonial tondũ hatirĩ na dispute no aikorwo hatirĩ na kũiguana which is the highest chance akorwo hatirĩ na kũiguana aguo nĩguo ũgũthiĩ igoti-inĩ hena ũndũ ugire na ndingĩenda andũ mecirie wakiri nĩ athũ a wendo hĩndĩ ĩrĩa andũ moka kwĩ wakiri marenda divorce watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie wakiri kũmeta hamwe mwarĩrĩrie amaiguithanie mugerie kuona kana hena solution ta customarily one of the reason ugaga igetha ũkĩhoya divorce ugaga nĩ tũgeretie kwaria tugathi kũrĩ athuri tugathi gwĩ pastor no ũyũ ndaraigua iyo nĩyo reason inya igoti rĩroraga nĩgetha ndĩmwĩtĩkĩrie mũtigane no rĩu akorwo nĩ muoka ta rĩmwe ũkoraga andũ arĩa maraikarania nĩ makoragwo na difference na rĩngĩ ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ ta Ndereti kana Njenga mũndũ wĩna experience ya maũndũ nĩ kũmũteithia muone ũrĩa mũkũiguana mwarega kũiguana hau niho igoti rĩgũ take up the mandate ya ku decide no mwaiguana gatiba ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ kũiguana tondũ kwa kũiguana nĩ very expensive gaithi nĩho mediator kana mediation arbitration no mũngĩa kũiguana igoti rĩtikuga atĩ rũai tondũ mũtinaga kũiguana nĩ mwĩraga ũkai we ũkauga ũrĩa ũrenda we ũkauga ũrĩa ũrenda igoti rĩgatua cira andũ aingĩ rahavurĩ meciragia atĩrĩrĩ property law no rĩrĩa tũratigana ta twĩ scenario ya rĩrĩa ndĩrenda kuoya rũni na matrimonial property si watho rauga atĩa na ingĩkakinya handũ nĩ muone kũrĩha rũni rũrũ rĩ vengi no icoke ũketahe kũndũ kũu wakirinya sorry kanona ingĩkua ndige rũni wakirinya nĩ agweta ũhoro wa spousal consent spousal consent no rĩndĩ ũkaga tu rĩrĩa ũrendia mũgũnda nĩ nginya rĩrĩa ũrathiĩ kuoya rũni na mũgũnda ũcio kana rĩrĩa ũrathiĩ kuoya mortgage na mũgũnda ũcio nĩ ũrenda gũthiĩ gũcuria title na title ĩyo nĩ ya kũrĩa mũciĩ mũikaraga
kana nĩ ya mũgũnda mwagũrĩte wĩ kĩhiko-inĩ no mwaka ũheane spousal consent. Reke nguhe scenario ya cira wekĩkire ya one of the famous actresses kĩbindi kĩrĩa kĩa Mathailo. Makĩhikania na mũthuri na makĩgũra mũciĩ na nĩkuo maikaraga mũciĩ. Mũthuri akĩona we nĩ mũganda akĩona wende gũikara Kenya. Nĩ kwenda gũthiĩ gũcoka kwao. Akiuma agĩthiĩ na ciana no mũciĩ ũrĩa agũrĩte ndakĩgũra gũkũ Kenya agũrĩte title ĩrĩtwa-inĩ rĩake na mũtumia ndarĩ wĩra, mũtumia nĩwe wĩikaraga mũciĩ na nĩwe ũroraga mũciĩ gũtheria kũu nja, nĩwe ũmĩkaga sure mũciĩ home management ĩyo ngũkwĩrĩte. Rĩu mũtumia nĩ auga we ndarauma gwake tondũ ndakĩrĩ na kũngĩ gwake. Na mũthuri no aigua nĩ athiĩ. Rĩu mũthuri onire no njoire rũni na nyũmba ĩno na ndikana rũrĩha. Agĩũka na akĩoya rũni na akĩongerera rũni rũngĩ igũrũ. O title ĩrĩkũ? Ĩrĩa nĩyo acuririe. No hatirĩ handũ erire mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ ũkaha ũheane consent uge nĩgetha njoe rũni rũrũ. We athire agĩkĩaria na bengi na akĩheo rũni no we oire rũni akĩmenya ndakana rũrĩha nĩgetha nyũmba ĩno ĩgekwo atĩa ĩgatahwo nĩ bengi. Bengi ĩgĩgĩũka gũtaha nyũmba gũtaha mũciĩ ũcio. Mũtumia ndakĩrĩ o mũciĩ nĩ ndarĩ arathama. Mũtumia agĩthiĩ igoti-inĩ akiuga gũkũ nĩ matrimonial home nĩkuo niĩ njikaraga na niĩ ndiũ ũhoro wa rũni rũrĩa. Nĩwe igoti rĩaugire mũciĩ ũyũ nĩ matrimonial home na bengi ona ĩgĩtũma ona auctioneers kana ĩgĩcuria title ĩyo rĩ nĩ magĩrĩirwo moke marore nũ ũikaraga gũkũ tondũ already woire rũni rĩ ti Mũkenya na nĩ aumire athiĩ no ya rũni na default. Niwe ukaro ni gwĩkagwo nginya valuation. Bengi ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtũma value wa mũciĩ nĩgetha marore mũciĩ ũrĩa ũikaire nĩgetha maheane valuation report. Rĩu igoti rĩoririe bengi atĩrĩrĩ valuation report yanyu rĩ ndĩaugire harĩa atĩ mũciĩ ũyũ nĩ gũikaraga mũtumia na mũtumia ũyũ nĩwe mwene mũciĩ. Ũguo igoti rĩaugire mũciĩ ũyũ nĩ matrimonial home na gũgĩtuĩka rĩu kĩrĩa rũni bengi na ũyũ woire rũni mebange. Na already by the way bengi nĩ mendetie mũgũnda ũyũ makenderia mũndũ ũngĩ tondũ nĩ matahire na media. Rĩu igoti rĩakanjire transaction ĩrĩa na mũtumia agĩcokerio mũciĩ wake. Ũguo mũtumia mũgĩ angĩtunywo mũgũnda atĩ tondũ nĩ kuoirwo rũni no ũthiĩ igoti-inĩ na igoti nĩ rĩgũkũgitĩra. Yes, although nĩ gũgĩikara mĩaka mĩingĩ ũngĩgakĩona indo ciaku no nĩ kĩhoto no kĩrĩrũgama mwishowe. Mũtumia ũyũ mwisho igoti rĩakanjire transaction ĩrĩa haha bengi yataha nyũmba na enderia mũndũ ũngĩ igoti rĩgĩkanja transaction ĩyo na mũtumia agĩcokerio mũciĩ wake tondũ nĩ matrimonial home na mũtumia ũyũ ndaheanĩte consent na bengi nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ matrimonial home na mũtumia nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo etĩkĩrĩte mũciĩ ũyũ woe rũni. Ũguo matrimonial home nĩ ikoragwo protected very much. The other thing na wakiri nĩ ekũgwetete nĩ ngwendete kuga assuming niĩ nĩ ndahika na twĩna mũciĩ gwitũ tũikaraga njoke nyume nĩ twahĩtania na mũthuri nyume thiĩ no tũtina divorce legally tũtina thiĩ igoti-inĩ twatigana. Mũthuri athiĩ arehe mũtumia ũngĩ mũciĩ ũcio witũ ingiuga nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ niĩ njuge nĩ ndĩrenda share yakwa ya matrimonial home. Mũtumia ũyũ ũrehirwo ndarĩ mũciĩ abatie kũingatwo ndarĩ gwake. Actually he cira ndĩrekirwo hana ũguo mũthuri nĩ ahikanirie magitigana na mũtumia na divorce ĩyo ĩraikara mũno ĩngĩkarĩka no in the course mũthuri agĩũka akĩrehe mũtumia ũngĩ na maraikara nake gũkũ no claim itũ nĩ matrimonial property. Rĩu igoti rĩraugire matrimonial property ĩyo yendio ithuĩ tũheo share itũ na mũthuri oe share yake. Rĩu nona we mũtumia ũkire wake rĩ na ndũnahikio kĩwatho ndũrĩ na mũciĩ ndũrĩ na gwa gũikara. Yes, itatwĩre atĩrĩrĩ tondũ maũndũ ma njenga nĩ magĩkĩkaga either way mũthuri kana mũtumia ũmwe nĩ akua na nĩ arenda kũhikania kana kũhika. Property ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyita ciana nĩguo tũũria atĩrĩrĩ ũgĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere ũbatiĩ gũtiga mũciĩ ũyũ kũrĩ ciana mũthiĩ mũkahikanĩrie nyũmba ĩngĩ. Gwĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ rĩu tũthiĩ watho-inĩ wa succession gwĩ kĩndũ twĩtaga life interest atĩ niĩ ingĩkua kana mũthuri wakwa akue andigĩre mũciĩ kĩrĩa andigĩra nĩ life interest atĩ mũciĩ ũcio nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra kwa ihinda rĩrĩa ndĩ muoyo na ndĩraũrũgamĩrĩra ndĩũhũrĩte interest ya ciana citũ.
Uguo muci uyu ona ingithie kwendia ciana ni ciguthii igoti-ini na cibinge tondu ni kwao muci na ndira hold muci uyu interest ya ciana no life interest no ri ingihitia thie hike ithiragira hau ingihika ringi life interest yo watho uninagira life interest hau riu interest yakwa muci uyu ni ndamitiga tondu riu ngutigira ciana atangikorwo maybe ndiri na ciana muci ucio still ni wakwa no hangikorwo hena ciana ndiraikara muci ucio ndira hold kindu twita life interest ya beneficiaries kana andu aria magirirwo ni kugaya baba wao mutumia muthuri the same thing no ahikanirie no riu thina watho witu hari ori ndugaga oro wa muthuri ati ahikania watho ndugite our law of succession na ndida agiuga na riria twari na commissioner haha JM ni augire ati watho ucio no agirirwo ndi gucenjio tondu tuturaga turilayaga na watho uria wa tene wa ukoloni watho ndwaragio horo wa life interest ya muthuri uguo we ni ukuhikania na urehe mutumia ungi na ringi we ukue ugatiga mutumia uyu akorwo niwe wina life interest na ciana ni kwani na cia mutumia wa mbere no ciana no cithi igoti-ini na marugamie marehe objection mauge mucio ndungiendio mekire kindu twita injunction na permanent injunction ti mucio ndungiendio tondu ni kwa gwitu muci ta twira atiriri kaundu karia tukwambiriria ati njenga mundu ni oya mutumia na ciana ciakwa nathi no ndaikara ri ndarererwo njoke njuge he ciana icio ciarĩ ciakwa nĩ harĩ limit nĩ ũngĩtie kuga atĩ ciana ici ciarĩ ciakwa nĩ harĩ limit 18 ito rĩngĩ ciana ici nĩ ciikara mũndũ nĩ amarera na nĩ magacĩra no nĩ ũrenda kuga he ciana ici ciarĩ ciakwa igoti nĩ rĩroraga rĩrĩ your conduct ati ukoretwo ukibehave atia mitugo yaku ciana ici we wetereire orererwo ciana ona ni ukoraga muthuri oka atiga mutumia na kana ka rukenge mwana ucio riri arathie form 1 tondu ni aretirwo alliance kana starehe muthuri agoka kauga arenda mwana wake igoti ritingi kunengera mwana ucio tondu wari ku miaka 10 mwana uyu akirerwo ni mamu wao ri wari ku kiria igoti ringi kuhe ni access igoti rigwitikirie guthiaga kuona mwana na ngani andu aria magiragia aciari kuona ciana ciao tondu watho ni witikiritie ati we wita muciari wina right ya kuona mwana waku mwana waku wiciarire your biological child wiciarire ti mwana wa sister yaku waku wiciarire igoti ni wina right wita muciari ya kuona mwana waku na ona ungikorwo we mundu you know maybe you are a drunkard kana you are a violent person we we mundu wa haro hingo ciothe igoti rikuheaga kindu twitaga supervised access uguo no ngikorwo hakiri ciaku citiri na kuria ciri kana ona we mundu wa dawa cia kurevia ni ukuona ciana ciaku but under supervision ni kuga either igoti riuge mamu wa wagoka agakurehera ciana agaikara hau wajie na mwana waku mathaa meri kana mana acoke na mwana the other alternative igoti ni rigutuma mundu taga children officer okay one no areherwo mwana areke wajie na mwana waku mathaa maku meri matatu mana acoke wehererio mwana hau nĩ nginya miaka igana nĩ nginya miaka 18 nĩ wakinya watho witu ugite wakinya miaka 18 riu we nduri mwana we mundu mugima mwana no decide kani no riu kwi kindu twitaga extension of parental responsibility ati mwana nĩ amikinyia miaka 18 nĩyo ya ID ya thirikari nĩ mundu mugima no mwana ona ndarikitie cukuru ni hindi ringi ararikirie form 4 mwana no muhaka tumutware agie na kothi yake uguo igoti ni riheana kindu twitaga extension of parental responsibility ati murere mwana uyu nginya riria kwirugamia yes ndake matuikirie extension of parental responsibility hagakigia mundu magete mwana wa kahi na mutumia nake mutumia uyu agethie igoti-ini akiugania kwenda ikiheana mitaratara iria arenda arihagirwo nyumba ekagirwo na kahi gaka gakinyia miaka 12 gakiurira gwa ithe koguo gegwa ithe more than gekwa nyina no ithe no arariha nyumba iria oria eritwo na maundu maria akiritwo eke ni igoti no areka mwana arakinyia miaka 18 mwana ucio completely ni athamite agacoka gwa ithe na ithe ni akihikanitie na makigea na ciana ingi na mutumia uria mahikanitie nake no nyina wa mwana uyu uri arathi igoti-ini aretio weta auga extension of parental responsibility ati mwana uyu nena miaka 18 uri ogongerera
no meanwhile mwana ũdaikaraga kũu nyũmba ĩyo ĩkomboretwo mwana ũdarĩaga kũu mwana hatirĩ maũndũ mangĩkaga kũu tiga gũthiĩ gũcera nyina weekend ĩmwe kana igĩrĩ agacoka nĩ twacokeria rĩ nĩ gũtwĩra haha naho atĩa tondũ rĩu nona andũ matuĩte ĩyo nĩ kothi mũtumia ndarenda kwanjia kwĩrĩhagĩra nyũmba rĩu ĩno ĩtuĩkĩte nĩ biacara then mũthuri ti Macharia rĩ nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ ũyũ akauga atĩrĩrĩ naitwa Sam Jenga guka alioa bibi wa pili baada ya shosho kukufa akiwa na vijana 5 koguo mutumia ucio akuire na ihe 5 but sasa huyu wife wa pili aliolewa na boys wawili akire agioka na ihe 2 boys wawili kisha akapata boys wengine wawili wakiwa na guka kwa ni magya ciana ingĩ. Shida sasa ni ati guka alikufa na akaacha amegawa shamba yake. Huyu mama amekataa vile guka aligawa shamba. Anataka shamba aongezewe. Kesi ni ngumu na baba yangu wameapa kamwe haiwezekani yeye alipata shamba ya guka na ameanza kuidictate. Anataka aongezewe shamba akauga ati naenda ginya mihaka eherio. Waongeze visiki ya guka zile guka alipanda akoria atiriri haha naho heguthia ate guka ni akua mutumia wa guka ucuwe wa mbere ni akua atiga ciana 5 ihe guka nake aigwa keigwa ne kwenda mundu wa kumurutaga ihoru ahikia mutumia ungi woka na ciana 2 ihe 2 na kiaciara ihe 2 ko ingi goko muthuri o nake ri ni atigaga ya migunda yake na itoka ciake uria ciagiriire acoka akua mutumia orokire akauga we ni arenda ongererwo mugunda nduguthie uria muthe ucio ugite uthie haha naho atia nitukiurania ciuria 3 tabarira yake muri ndungeigua maundu ma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University tuikirie ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Wakiri tucokerie kĩũria kĩrĩa kĩa cũcũ ũyũ ũkuire guka ũyũ nake ũkuire nake cũcũ ũyũ ũngĩ ũrenda mũgũnda ũgaywo kũringana na ũrĩa we kwenda no ti kũringana na ũrĩa mũthee aratigĩte agaya mũgũnda. Ũkĩrora watho wa ũgai wa indo cia mũkui watho wa Kenya ũrĩa tugire wĩtagwo Law of Succession Act uprovidaga njira 2 cia kugaya. Njira ya mbere ri ni ĩrĩa ĩtagwo ya testate kana ukandika will ukauga ni gwĩngĩenda indo ciakwa cigagwo ndakua. Njira ya kerĩ ĩtagwo intestate kana ĩrĩa ndwandĩkĩte will watho wa kugaya ũcio niguo ũkahũthĩka. Rĩu ri hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua agĩkorwo we nĩ ugĩte ũrĩa indo ciaku cikũgaywo ri igoti nĩ rĩgeragia gwĩkĩra hinya ũndũ ũrĩa waugĩte na gĩtũmi nĩ gĩkĩ we ndũrĩ hau kũrio kana ũguo we nĩma ũguo nĩguo waugĩte. Rĩu ũngĩrora ta ũndũ wa will nĩ hakoragwo na written will ũrĩa mwandĩkĩte kana kĩndũ gĩtagwo oral will ugĩte tu na ciugo na andũ magagĩkorwo andũ magathibitisha ũguo nĩguo ugĩte. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ intested we ndwarĩ na will rĩu watho wa kũgaya indo nĩguo kũhũthĩka. Nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũmũteithia no twende kũmenya guka ũyũ rĩ augĩte nĩ will andĩkire kana we no kuga augire orally ũrĩa indo cikũgaywo. That notwithstanding ũngĩrora rĩu mutumia wa mbere nĩ akuire akihikia mutumia wa kerĩ hena kĩndũ tugire gĩtagwo acquired parental responsibility. Ciana iria igĩrĩ okire nacio rĩ guko no korwo nĩ ugire nĩma ici nĩ ndaciĩtĩkĩra ta ciana ciakwa na akĩgĩa ciana ingĩ igĩrĩ acoka akua rĩ he ũrĩa atiga amagayania indo. Watho ugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo we kũringana na ũrĩa waigua indo ciagayanio ndũkenete rĩ no ũthiĩ igoti-inĩ hena na ũgathiĩ igoti-inĩ ũkiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna dia provideirwo he watho ugaga atĩrĩrĩ mũndũ no athiĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo inadequate provision. Inadequate provision
kiria waheo ri gitikoiganite kuringana na mahitaji maku uguo mutumia uyu akorwo ni mani araigwa ndaiganire kuringana na uria indo ciagairwo ndagirire kwanjia gucenjia agirire guthie igoti-ini auge atiriri nie ni ndahikirio na ngia ciana ici na ici nicio ndaheirwo na riu tondu ici nicio ndaheirwo ri nie ndireciria indo ici ri citinjiganite igoti ri maundu ta matano riroraga undu wa mbere ni wahetwo kindu kingi makiria yake waheirwo undu wa keri niki kingituma mukui akuhe kiu akuheire undu wa gatatu what was your conduct weri weyoyaga atia tondu ukoraga hena undu mukui ni we wina right ya kuga indo ciake uria ciagirire kugaywo na riu agikorwo uria we yoyaga ri ni watumire mukui age gukuhe indo kindu kinene kana gukuheta kiria kiganaine na uria ngiri igoti ni rikarora undu wa kana igoti ni roraga what is the circumstance to no ukorwo twatigirwo mugunda eka 5 na we urenda kuga urenda ciothe 5 wake o ciothe ri acio angi makuga ki o igoti ni riroraga no ri uri ena right tondu ni tugire ni ahigirio ena ciana ndagire kuga uria indo cikugaywo indo ni ngae agire guthi igoti-ini auge atiriri indo ni ciagairwo no nie ndirona kiria ndaheirwo ri gitinjiganite uguo era igoti atiriri rora igoti rora uria ukundeithia akoro hau hatiri uguo undu uria angika atathiete igoti-ini itagwo intermeddling ura deal na indo cia mukui utari na rutha rwa ku deal nacio taruo mukire no atigwo ati no trustee wa mugunda o mutumia ru o woka na agia ciana ingi igiri negutigwo ari we no trustee wa properties ungirora njugire horo wa ũgai hena maundu meri hena testate ya we wandikire will na hena endo utandikite icon wandikite will ri watho ni ugutikiretie gucagura mundu witagwo executor mundu witagwo executor akorwo ndu ina will ri igoti ni gwitikiretie gucagura mundu witagwo administrator mundu uria wa ku manage akorwo ni will andikite ri na agicagurwo tari we executor ri andu ari angiri matingirega twike executor no maugire atiri uyu ta executor ri ndaruta wira wake uria agirire kuruta aikoro ndari na will na ni akuire ciana ici ingi ciothe ri cina right ya guthi igoti-ini kuga ithuĩ turenda gukorwo administrator aido cia baba ma enjoy no ru ha na andu magirire gukorwo mariana the maximum iria watho wagirire ni andu ana magirire gukorwo me administrator uguo no mauge we mutumia uyu na andu aya angi inyuĩ ni nyuĩ mukorwo administrator no wiki ndagiuga ni administrator na no tondu hatirĩ na will ndagiuga no inya athii igoti-ini ahoe athii atware maratathi make igoti-ini na mahoya auge atiriri ni ndirenda gukorwo ndi administrator na agitwara mahoya ri hena kindu gitagwo the schedule kana ire ra provide andu acio angi mena interest ya property no nginya mauge atiriri ithuĩ ni twetikira mutumia uyu akorwo ni we administrator okay agithie matetikirite administration yake ri no ikanjwo tondu ena amioya na ungumania uguo hati undu wa hitho akorwo ndari na will no nginya family itikire andu aya aiganona nio megukorwo me administrator Chabraya takatoke hari ciana ni mwagitigana na kisne kamwana gakanegenaga itondo gatikinyĩtie mĩaka 18 orwe gi environment area kararero nĩ nyina kana gĩtwĩre grounds iria iheagwo muciari wa mutumia kurera mwanari ikoragwo ihana ate iko gikinya handu gukorwo mutumia uyu nake hihi ni akinywa njohi ni arehe andu angi ire wa mwana uyu no athi igoti-ini kuga aca ni njokerio mwana wakwa ndirere Ndereti ni ngwendaga kugweta atiriri uhoro wa cianari na fairo cia ciana tungithogorana nawe mugunda ni mugunda turagura na twage kuiguana tuhitanie tuthie igoti-ini ciro cio witu wa cirwo ri
na tuheo judgment ri fairo yo ni coka ekahingu gutangikorwa he mundu acokia cira riko fairo yo ni thia ekahingu tondu horo ucio ni weka atia ni wathira no fairo cia ciana citihingagwo na ona ithuĩ twĩ ta mawakiri tutihinga fairo ĩyo ya cira wa ciana nginya rĩrĩa mwana ũyũ either akinyia mĩaka 18 kana erũgamĩrĩre such that gutiri hindi tugeka atia tugacoka igoti-inĩ rĩu scenario teo digital ihura arahea nĩ ndaheo mwana nĩ igoti nĩ ndaheo custody tumitaga custody igoti nĩ rĩahe custody ya mwana nĩ ndoya mwana njikare nake no mĩtugo ĩrĩa ndĩnayo rĩ mwana ũyũ nĩ arona mami tutingikara nake mami ũmũthĩ arehaga Otieno rũcio akarehe Hassan rũcio akarehe mwana ũyũ ona ndangikara mũciĩ ũcio kana ndũragia pate gwakwa nyũmba rĩu mwana ũyũ ona gũthoma na homework ndangikata ndangikira nyũmba ĩyo mũthuri ũcio no acoke igoti-inĩ o fairo ĩrĩa yaheire mũtumia custody o cira ũcio egũcoka igoti-inĩ ere igoti nĩ mwaheanire custody na mukiuga mutumia ikare na mwana no ni undu wa mitugo eno neno ni ndirenda ode kanjwo nia heo custody ari ni jikare na mwana na igoti ungihota go prove ati uria mwana uyu araikara na mamu wao gutiagiriire igoti no mwana ne ukautuika muira he miaka ikinyaga igoti rigeta mwana especially mwana agikinya miaka 12 13 igoti ni ritaga ciana igoti-inĩ na rika interview mwana uyu na especially mashira maria mena wakiri most of the times mwana a interview wa ciari matariho tondu ringi mwana ne gwitigira mamu wao ne kwaga kwaria no mawakiri of course no muhaka riu ni ndita wakiri ngorwo tondu ni my client na ndikwenda mwana witu harasswo ni igoti kana ni ngwenda kuigwa igoti riroria mwana uyu atia uguo ni hakinyaga handu igoti riga consider wishes cia mwana kana okorwo ni urauga ni mwana uyu ni ahuragwo na ka mistreat tandeke mwana uyu kaigoti-inĩ atwire kana ni mana ciana maita maigi citienanagia but let me tell you igoti rikiheana custody before heo custody kana ungiuka igoti-inĩ ni ndina mwana baba wao ka igoti-inĩ uge ni arenda custody igoti ritiheanaga custody gutari na kindu twitaga children officers report which na nijiraga do in every sub county ni gukoragwo na wabici ya ciana wabici iyo ya ciana ni gukoragwo na maabitha a thirikari aria maroraga uhoro wa ciana igoti riheaga officer cio order afaire kindu twitaga children officers report ya oke gwakwa ni detanyi na mwana arore uria njikaraga mitugo yakwe koragwo hana atia nyumba iyo kana no njikare na mwana kana mwana no aikare nyumba iyo acoke athie kwi baba wa mwana access muthuri arutaga wira uriku aikaraga na nyumba ino ni andu igana me nyumba ino mwana uyu angirehwo guku ri ni ego 15 muci uyu afairari na report iyo koragwo very independent tondu na ithu twita mawakiri tutimionaga tumionaga yathomwo ni igoti ria hingura report iyo rimithome after that ni withu tucokaga kuheo that report na ni ukoraga instances igiona kwe children officer gukorwe biased ni no jire igoti mundu ni gufairwo report igiri different aria ni moke na children officer wao mafaire yao na ithu tuke na itu tufaire itu na cingi contradict muno children officer ya ni metagwo igoti-inĩ akaruga mahari witness stand tukamu interrogate on the report area mundu uyu afairite no mundu angeheo custody ya mwana na mundu ni arajia gutesa mwana na nirona mwana uyu ku aratwarirwo ndangikurira ku wina right wita muciari ya gucoka igoti-inĩ as I said fairo cia ciana citihingagwo ona igoti-inĩ ginya riria mwana ucio akerugamia fairo iyo ndihingagwo uguo ni ugucoka igoti-inĩ wira igoti cira witu wari uyu na ici nicio ndairia ciaheanirwo na kuginyanagia na hau tukinyite mwana uyu ndangithii na mbere na guikara kuma mutwarire na igoti ri okorwo we genuine igoti ni riguguthikiriria kana gwetio children officers report ingi cifairwo igoti rirore na mwana ucio arutwo kuria atwarwo guku but again mwana angikorwo ni agimarite agakinya miaka 12 13 igoti no ri interview mwana ucio nigetha riigwe mwana uyu arauga mimi nataka kukaa na dadi arauga guo niki tondu no muhaka ukorwo na gitumi mwana uyu ara custody yaheirwo mamu wao no mwana uyu aturaga kwa baba wao arega guikara kwa mamu wao niki another thing maintenance ni ndaheo custody ya mwana no mwana uyu aturaga kwa baba wao na nindiratumiro mbeca cia maintenance ati cia kugurira mwana irio nindirarihirwo nyumba nindirarihirwo house girl ati tondu ni ndaheirwo custody no mwana aturaga gwa inde muthuri no acoke igoti-inĩ
auge ni ndigũcoka gũ provide ra mũtumia ndigũcoka gũtũma mbeca ici tondu mwana ũyũ atũraga gwakwa. So in that case actually okorwo mũtumia ũrĩa ena wĩra na she's a woman of means, igoti no rĩmwĩre rĩu we nĩwe ũrĩtũmaga kĩ maintenance ya mwana tondu mwana ndagĩikaraga gwako, mwana atũraga kwa baba wao. Ona kwa instances iria ciana cia boarding school, muthuri nĩerwo atũmage maintenance ya 50 o mweri. Hindi no ciana cia boarding school ri aratũma 50 niki nĩ arĩhire school fees, uguo ciana cirarĩa ku cirarĩa cukuru nĩ cia kũrĩa. Maintenance muno eroraga irio, nguo, mĩhumbĩre. Yes, na kũndũ kũu nĩ kũbatiĩ gũkorwo gwĩka mũndũrũme ũngĩ gũtiagĩrĩirwo. No nĩkĩo ndĩrauga nĩwagĩrĩirwo nĩ gũcoka igoti-inĩ ũngĩkorwo na search information. Ũrĩa ũbatiĩ gũikara ũkĩroraga kana kwĩ na gĩcamba kĩroka. No ũikare na ũgĩ na mũikare na itĩo. Ũguo nĩnjuga niĩ actually ingĩkorwo na cira wa maintenance okorwo ciana ci boarding school tũratũma mbeca cia maintenance nĩkĩ? Tondũ ti mũtumia ũra maintain kana ti mũthuri ũra maintain, nĩ ciana. Uguo okorwo ciana ci cukuru nĩ irarĩa maintenance reke tũtũmage rĩrĩa cukuru ciahingwo. Koguo ũkarĩha mĩeri 3 okorwo nĩ warĩha cukuru. Yes. Hĩndĩ ĩno koguo no advocate aikwadũ mena bara ta ĩyo ciana itwarwo boarding. Actually niĩ nĩ advocate agoguo muno, although rĩu twana tũngĩkorwo twĩ tũnini muno nĩ mũkwana kandi gũtemwate ciana, no ũngĩkorwo nĩ mamũtiraiguana tondu kwĩ andũ mataiguanaga ona mwathi igoti-inĩ tutũraga na appeal citarathira. I highly advocate tondu nĩ mũkũnidona mu protect ciana haro ici mwĩna cio ri nĩ ona ciana nĩ ikwenda gũ protectwo nigetha ciana ici citigakũrĩre environment you know mwana amenage mũciari ũmwe gũkĩra ũrĩa ũngĩ na othe nĩ aciari ake, mind you othe nĩ aciari ake. So go protect ciana maũndũ-inĩ maya rĩ okorwo gũmatwara boarding school is the better option, reke mathiĩ boarding school inyuĩ mũgĩtigwo mũgĩtungumania gũkũnja. Hena kĩũria kĩmwe ũkĩarĩria airĩtu, kĩũria kĩa tũkwambĩrĩria nakĩo kũrĩ atumia na airĩtu arika rĩaku anini ũngĩma advise atĩa thĩinĩ wa entanglement indo tau no igua kĩna kĩũndũ gĩkĩ kĩrerwo atĩ Njenga kĩa baby mamas na no igure Njenga akiuga ihana kothi nĩ ũbatiĩ ku establish kana kũgĩa na contract ndũgũ ĩno ĩkaumĩrĩra kũ korwo mũndũ ndakĩenda gũkĩhikia rĩ kana gũkĩndacĩria rĩ nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna ũndũ mũiguanĩte. Actually na nĩ ngũriganĩirwo nĩ kuga marriage act ĩrĩa twĩnayo rĩu thaa ici rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie kĩndũ twĩtaga prenuptial agreement okorwo nĩ mũrahikania kĩndũ twĩtaga ĩrĩa twĩnayo prenuptial agreement especially matters property, matrimonial property, atĩ tũngĩgakinya tũgũtigana indo citũ tũkenda cigaywo ũũ. No prenuptial agreement ĩyo igoti no rĩmĩkanje kũngĩkorwo na prove atĩ either nĩ kwarĩ na fraud kana nĩ ndaforcirwo no korwo ndaigĩrĩirwo mũcinga ngĩrwo saina haha no igoti nĩ rĩtĩkĩrĩtie. No ũngĩkorwo mũtirahikania rĩ nĩkĩ gĩkĩ mũgũkorwo mũkĩiguanĩra ũngĩkorwo mũtirahikania hatirĩ kĩndũ tũrarĩrĩria ũngĩkorwo tũtirahikania. No korwo nĩ ũhiki tũrabanga no twandĩkanĩre kĩndũ twĩtaga prenuptial agreement atĩ twahikania tũgũre indo ici tũngĩkakinya nĩ gũtigana tũgacigayana na njĩra ĩhana ũũ kana ũũ. Jarĩria airĩtu arĩa nĩũĩ kũgĩa ciana thikũ ici nĩ tuĩkĩte biacara, ũgathiĩ ũga target mũndũ ngona mũndũ ũyũ ena kabeca gũgĩa mwana wake nĩgetha ndũmagĩrwo maintenance. Nĩ njĩraga andũ atĩrĩ ũhoro wa kũrera ciana parental responsibility nĩ responsibility ya aciari othe erĩ ti mũciari ũmwe, nĩ responsibility ya aciari othe erĩ. Na ũngĩũka igoti-inĩ uge niĩ ndirĩ wĩra ona ndingĩhota kũgũrĩra ona mwana ũyũ irio ona nyũmba ndingĩhota kũmĩrĩha, there are instances wakirie ũrĩa ũngĩ kwĩra igoti atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndangĩhota kwĩrĩhĩra nyũmba rĩ na ona irio ndahotaga kũrĩha rĩ nĩ tũneo mwana, nĩ tũheo custody ithuĩ tuoe mwana tondũ ithuĩ nĩ tũkũhota kũrera mwana witũ. No ndũgathiĩ kũgĩa mwana wa mũndũ atĩ nĩgetha mũhũre biacara tondu parental responsibility ũgĩthiĩ igoti-inĩ onawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra igoti atĩrĩrĩ nderaga mwana ũyũ ũũ no niĩ ndehaga irio ngamũhe nguo ngamũtwara cukuru ngarĩha mũirĩtu wa wĩra no tũtingĩigĩrĩra mũndũ ũmwe mũrigo. Mũndũ no one handũ ha macira oe mwana erere no ũmwe wĩrerere na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũngĩũka wĩra igoti atĩ niĩ njeri wa mwathi ona ndiĩhotaga ona ndirĩ wĩra
niona igoti ni rikurario ni uguta wina guo nduri muonju igoti ni rirora ga maundu maya mothe tugaga atiriri the law does not act in void ati watho ndukoragwo wi uhoro wa planet ingi watho uroraga uria tuikaraga uguo okorwo njeri ni manduri na wira ri wagite wira niki tondu one maybe ndurenda kuruta wira ni uguta tu inaguo we urenda tu urehagirwo mbeca nyumba reke tunengere baba mwana wake athi akererere baba wa mwana oya mwana we ugwitia mbeca cia maintenance tondu maintenance ni ya mwana ti ao mundu e mugiru ni mwana tura maintain ekiude jega kira andu mundu negenete muno halo sa une itwi etego ate ndumete kiuri gikena gitiracokio na mwerekeire kurikia mutumia ati ni irio kiande no a divorce juu huyo madamu wakili amesema it even law allows customary marriage divorces well ati ni irio kiwa kihiko kia unduire nikihiko kia unduire ni irio kiande nikihiko kia unduire no ruti kiande gicokani riu uria gwikaga ri watho ni wakili ni akugite watho witu ni witikiragia cultures kana unduire witu turumirire maundu-ini maundu-ire as long as undu-ire ucio ndurathie mugaru na mawatho maria mangi twinamo uguo ngikorwo ni atinirio kiande na muthuri ni aronire matingikanania na mutumia wake no ete athuri aria mari kuo moke mariririe moneka ni mekuiguana maga kuiguana indo icokio no igua gwe kundu indo icokagio no kundu kuingi citigicokagio muthuri no athii gotini na ugeni mani twahikanitie na ngitinia nginya kiande na ngiracia na indo ici nicio ndaracirie na ni turaikarire na athuri turageria kuiguana na gutiri undu urathire na mbere na nie ni ngucoka ni ndirenda indo ciakwa cicokio kana ndigucienda na igotini rigukuhe divorce yes haya mundu wito macharia uyo akauga atiriri muthuri angikua ategaite kana tagaite mugunda mutumia nake agae na ndahe airetu ake tondu ni mahikite hau hathiaga atia airetu no mathite nyina kana brothers muthene akua ndagaite ati akuire uguo tari andika wiro ciake nake mutumia wake ri atigia he ihe ciake no ire tuge acio mena kwao no mathite nyina undu uria andu magirire gukenerera gatiba iria twinayo ri ira balance ciana cio wa muiretu na wa kahe undu wa mbere watho wa kugaya indo mundu agayaga kindu ndungihota kugaya indo citari ciaku uguo aikorwo indo iria ciari cia muthe mutumia ndangihota ati gucigaya uri mugaru uria muthe augite aikorwo indo ciari ciao the presumption iria koragwo ho muthuri na mutumia metheini wa kihiko kana muthuri angikua mutumia indo cititwikaga ati cia mutumia watho ugaga mutumia aracioya in trust for the benefits ya ciana na other beneficiaries na aikoni mai na ciana akoni marai na ciana riu akoni marai na ciana ri watho wa mundu uria utathondekete will uga andu acio magire kugana indo cio equally mwagire kugana equally kindu kira mutumia oyaga ri mwarikia kugana ri hena kindu wakiri augire kitagwo life interest mugirikia kugana indo ri hena indo iria citigagwo ta nyumba personal effects cia muthe bete to indo turia twa muthe tuthiaga kwi mutumia na kindu kiria gigutigara gitagaitwo ri mutumia akioyaga in life interest eho icio ni ciake tauni aracihuthira no aikorwo muthuri ndagaite mutumia ndangihota kugaya atige ciana cia iretu na cingitigwo ri cina right ya guthi igoti-ini igoti on several occasions niriugite that is unlawful na uguo gutiagirire kuguo muthuri ciana cia tuhi na ciana cia tuiretu watho wa kugaya hakorwo hatiri na will kana ona hakorwo hena guo woyaga tare the same no thi igoti-ini ukiuga andu aya ni ma discriminate kana nie ndi muiretu unginake akauga atiriri good morning kimuri baba itu ni arakuire kindu mieri inana mithiru na mami arandikwo
at a life trustee or something gwese ne over in life interest lu to gwikata to turona ta ihe cia vava cikuraga mami watho wa eherere hahari watho wa succession yugaga atiriri mugai ndangihogorwo na benefit thutha wa kuragana ungituika ndungituika atiri ni urona ni urenda kungaira ngurage nigetha ngae hatire kindu kuona tondu we ni wa commit offense ngiuraga nyina ni morwo ni indo icio cio ugira indo cia mukuire hena indo cietagwo gifts ni iheo ni iheo tondu ni mundu uria kwite ara ndakuhe mangi muraga indo icio ni cia mora na watho ni ukumoera hatua tondu killing is a criminal offense. They'll be charged for murder na riu matikuhota kuona benefit tondu no ma commit an offense. No complain akahidite yo The estate wana mundu wakuari andu aria matigwo aria tugire either the executor kana administrator mathiaga igoti-ini makahoya kindu gitagwo letters of administration. Letters of administration ire cimaheaga hinya wa kudeal na indo cia mukui and they can therefore launch a complaint on behalf of the estate. Mauge ithuĩ nĩ tuoka ithuĩ ta beneficiaries kana ithuĩ ta administrator nĩ tuoka kuga he mũndũ ũradeal na indo cia mũkui ũrĩa gũtagĩire kĩrĩa tugire gĩtagwo intermeddling kana kudeal na indo ũtarĩ na watho wa igoti. Ũguo it is the estate. Estate nĩ andũ arĩa matigwo nĩ mũkui ĩtagwo the estate of the deceased person. Okay, kauga nĩ mũthuri wakwa akuire title deed atigĩte gwa Shylock agĩkua kana agĩkua loan nayo about 10 years ago na ndiwe niko ruo agĩka atĩ muthe nĩoete loan wa Shylock. Rĩu ũngĩkorwo wĩna property ta mũgũnda aikorwo wĩna interest hena kĩndũ ciĩtagwo caveat kana caution aikorwo nĩ mawe ndũĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ woya loan na nĩ watwara mũgũnda ta security harĩ document cia mĩgũnda rĩ security ĩyo nĩ registeragwo agakorwo rĩu nĩ yandĩkwo hena liability ta hena charge wakini ari ũhoro wa charge rĩu ũngĩthiĩ kwa mĩgũnda rĩ document yaku ya mũgũnda nĩ kuonania hena mũndũ etagwo Michael ni ala claim kuma mũgũnda ũyũ rĩu rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũrekondwo so aikoni madoe gina mashairoko rĩ angĩakuoya hatua tondũ ena interest ya mũgũnda rĩ agĩrĩire gũthiĩ a launch kĩndũ gĩtagwo caution kana caveat ahingithie mũgũnda kũhingithia nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna title ĩyo rĩ ndangĩhota kwendia atamenyithĩtio na rĩu ona he ũndũ wakiri augire kĩrĩa gĩatũmaga athuri kana mĩgũnda ya tene ikendio mutumia atekwĩrwo rĩ nĩ tondũ rĩngĩ title yandĩkĩtwo mũthuri na rĩu rĩ mũgũnda nĩ wa mũthuri na mutumia no watho wa matrimonial property ugaga atĩrĩrĩ aiko title yandĩkĩtwo mũthuri na nĩ wa mũthuri na mutumia hena kĩndũ gĩtagwo presumption of ownership yugaga anakorwo yandĩkĩtwo mũthuri rĩ na nĩ itũ ithuĩ rĩrĩ mũthuri aramĩhold in trust ya mutumia haya presumption yake riuga atiriri aikorwo yandikitwo marĩtwa maitũ ithuĩ rĩrĩ the presumption is ithuothe twina equal share of the property rĩu nĩ ta kuga atiri ũndũ ũngĩkĩka property -inĩ ĩyo niĩ iterĩtwo kana niĩ ita involvetwo. One of the secure thing harĩ andũ arĩa mahikanĩtie harĩ property iria ciandĩkĩtwo mũndũ ũmwe rĩ it is good watho ugaga hena presumption of ownership mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ ara hold in trust nĩ ũndũ waku akorwo mũtigũrĩte na citiandĩkĩtwo rĩ ciagũrwo rĩ insist kila mũndũ apie on the document tondũ nĩyo gathi kwĩra igoti-inĩ atĩrĩrĩ nĩ tũikarire mĩaka igana rĩmwe tukĩgũra mĩgũnda na tukĩgũra indo ũkorio ciha title ici niĩ nĩ nyandĩkĩtwo. It is one of the way ya kwĩ safeguard no rĩu ona ĩkorwo ndwandĩkĩtwo rĩ all is not lost tondũ watho nĩ ũrakorwo na kĩndũ gĩtagwo presumption of ownership atĩ akorwo we Michael na mũtumia waku mwĩna mũgũnda na we nĩwe wandĩkĩtwo watho ugaga atĩrĩrĩ ĩra presume we ũrahold mũgũnda ũcio in trust harĩ mũtumia waku. Okay. Mike nyongerera ha ucio rauga ndaramenya Shylock
arauga ndaramenya Shylock nĩ ukioya roni ri and this happens na nijo na nywe nimwe roni ni rukoragwo na insurance ukioya roni haria indo iragwo ni urarihira insurance roni ni rukora ni rwagirirwo ni gukorwo na insurance ati nigetha ungikahitia ukue insurance ni ga take over roni ru neri hefegi kana sako kana Shylock no rudio kana Shylock of course Shylock nyingiri mati insure ke maroni mao uwo muthuri yo ni akua mutumia ndoe Shylock iko na ndoi taito kurieri no Shylock ni magirirwo ni gukorwo ma insuite maroni mao nigetha mundu angikua ri insurance ni gufti cover roni ru riu uria mutumia uyu angikari tondu wandaramenya Shylock ni riko na ndari na taito na no korwo aya masimi no korwo na ku ni kuikaraga mugundo ucio ni agirirwo ni athi auge taito ni orire no muhaka be athie mathite gikuo nigetha atuike administrator nigetha agithie ko report kwa registry ya migunda ati title ni orire arathie eta administrator wa estate ya Mutigaire ndagithio uguo tuge ndi mutumia Mutigaire ni mathite gikuo akorwo na letters of administration of grant intestate grant area heanagwo wathita gikuo nigetha athie aka report auge kwi form we kuihuria kwa migunda alodge auge title ni orire na tukwenda kuheo title ingi nigetha indo cia Mutigaire cigaiwo title eno ingikauma ri of course no muhaka ya ne reasons title yorire atia mutirameona niki maratathi maya makuga title ni orire ni matwaragwo Kenya Gazette uhoro uyu kanirirwo kuria Kenya Gazette ati ngania jaji wa mwathi eta administrator wa indo cia Mutigaire so and so ni arauga title ni orire ya mugunda muna na ni turenda ku issue title egi uguo na umenya horo wathi Kenya Gazette watho waciumaga uhoro ucio no anirirwo kwi andu othe uguo korwo Shylock ino ni maroraga ni mathomaga Kenya Gazette ni makona kimenyithia kiu moke mauge itha nio mena title no korwo ni nyumwe na title eno ri ni roni mwaheanite roni ru ni rwagirirwo ni gukorwo na insurance uguo insurance take over roni ru rwetwo okorwo maga kuona ri registrar kuna mutumia yo title ege na mathii makaga indo. Okay. A deed file egiurera kwa registry. Sorry? Deed file egiura. Deed file citiuraga Nderito. Okay, githia na mbere. Citiuraga cikoragwo ku ikurethi ku. He mundu roiga atiriri aturaga ethaga deed file. Citiuraga kiria gikaga ri. Ni mekora ya ni ku misplace wo. Okorwo deed file yagirirwo gukorwo cabinet ino mundu akamieheria agekira cabinet ingi. Kwa hida teo. Mwiri andike marwa kwa registrar. Auge ni marsharitie deed file na matiramiona kwe registrar wa mugunda to that specific registry oko ni registry ya thika kana ya Murang'a wherever ni maandike marwa ma lodge complaint ni kuoneka. Asante turekeri hau thank you turekeri hau gatho nyingi muno jabaira tukirekia hwaini tukorwo tuna professor Ngoe Njoroge nawe na ni thiino wa radio ino kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuko ningi muthenya wa rucio turi o haha kiugo kia mwathani thimo 13 kamari kemwe mundu afangaga mifango no mihingia ni mwathani mithiri ya mundu ni mikinyaniru maitho-ini make inde mwathani nowe umerimaga wihokage mwathani mifango-ini yaku na niri gaciraga. Asante macharia muciri na aruo mundu ukienda gukuona na mundu ungienda ena maundu ta maya angikuona kana ni muri namba ya thimu. Yes, ni to wira turutagira guku Nairobi na ni tukiri namba cia thimu na ofici kiro guku town. Namba yakwa ya thimu ringi mundu ungienda kunginyira ni 0704 259 382 0704 259 382. Okay. Na wona wake hurira kana wadumira message ni tukuhota kwaraniria. Tutanarikire ni ngienda kugeithia andu othe aria maratwirorera kuma Karirikania kina Ngofu guku Nairobi andu othe aria maratwirorera na aria maigua ruthiomi ruru matuike a kumuri turamateithia mahote kumurika maundu. Yes, asante sana. Asante. Mete kina Ngofu kana kina Ngofu no mucie ni turi andu maikaraga ku na gwitu no Moro na Naikuru twina andu bururi wothe. Very nice, very nice. Rahab. Yes. Mundu ngenda gukorwo akewasiliana nawe. Mundu ngenda kunyona ni oke kuria Ken India House. Second floor.
Kenindi House ni aria Kenindi House ngoragwo ndiganĩtie na Nyati House. Oh, okay. Woka Nyati House building ĩngĩ ni Kenindi House. Second floor Manasseh Mwangi Advocate. Manasseh Mwangi Advocate. Namba citu cia zimu ni 0720 52 42 62 0720 52 42 62. Asante. Nado mahure thimu mathaa ma wira. Ni mathaa ma wira. Mathaa ma wira. Mutikaure thimu tha inyanya cia utuku kuria. Nguragia atiriri. Tungitigana na mutumia tha inyanya cia utuku mwatigana na mutumia waku. Uhurire Rahabu. Katho nyingi muno. Tulikiria ujamba ya wira. Tu nado magithome watho. Nado mwana nado magikare COVID. Tuli na nyamu ciaku? Kora no ginagia na itatu munyamu timu wa mundu ya baira wena ni nyanya kana tigana ona hari uma muko na atatimatike kugeithia andu na moko nje tigai tu ni mukuraga andu na mwathie kwa ngai ni mukaherithio muno ni responsibility ya muhero wacho. Asante. Turekeria hau ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mugirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime. Kumanagia na hande mutware emwe kwemwe nginya studio A kuria Njoroge wa Githinji nake standby gututwara kuria matura-ini. Muthuri ti Njoroge mwarono waku. No he kindu kiangenia na no mundu ucio acoka makia. Ni ucio ngiandikira wakiri utuku. Wakiri kwanja Rahabu kwandikirwo muno na wakiri ni oi watho mahuraga nyanya erago ngwenda kuria atiriri ingitigana na mutumia wakwa na thank you ni mwangenia thank you muno ni ndu wa tafari yo muma nayo na ni njega tuonane muthenya ungi. Ngatho nyingi. Asante. Ucio ni mundu gwitwo Michael Njenga na timu yake Murimena wa Ihura nimekoragia maundu megie uhoro wa indo citu na ule mundu angimenya indo ciake no ndira gukuthomera mohoro maitu na njira nguhi maithari 5 na tuguthi kuria mwena wa Naikuru.